Ũũ nĩ kũringana na kamĩtĩ ya ũramati wa mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mathogora maya merũ megũkorwo makĩrutithio wĩra nginyagia tarĩki 14 mweri wa ĩnana mwaka ũyũ. Thogora wa maguta ma betũrũ kwambatĩra na thendi 29 harĩ rita ĩmwe, gũkũ naguo thogora wa maguta ma ndithũrũ gũikũrũka na thendi 88 na ciringi igĩrĩ na thendi 31 kũrĩ maguta ma tawa o harĩ rita. Thogora ũyũ mwerũ wa maguta ũtarĩirwo nginya igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 8% kũringana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2018. Rĩu mathogora merũ kuma ũtukũ wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, maguta ma betũrũ nĩ ciringi 115.39, maguta ma ndithũrũ nĩ ciringi 103.88, maguta ma tawa nĩ ciringi 101.97. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.